Esther Njoki wa mĩaka 80 agũthirwo na kĩndũ gĩtuhu mũtwe na gũkua hau arĩ gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Kamba Githunguri, na thutha mũgeri ngero ĩno akiururia nyũmba yake na gũkua indo iria onekire akuĩte na ikũnia nĩ arĩa magũthũkire gwĩtĩka mbu ya mũtumia ũyũ mĩeri 4 mĩhĩtũku. Agĩkorana na mũndũ wĩ nyũmba gwake ũraiya akĩgũthwo mũtwe. Postmortem yoigire maitũ agũthirwo mũtwe na cuma maita matanyihĩire 4-5. Kuma hĩndĩ ĩyo mũtumia ũyũ athikwo, andũ a bamĩrĩ ĩno manyitanĩire na borithi matũire methanaga na mwĩkũĩrwo na gũkorwo gũtirĩ mũndũ ũikĩtio ngono kana kwandĩkithia ndũmĩrĩri o yothe yegemaine na njũragano ĩno, ĩgĩtũma bamĩrĩ ĩno kwaga toro nĩguo gwetha kĩhoto kĩa maitũ wao. Gũkĩrĩ mũndũ hihi wanakĩnyitwo na indo iria ciaiyĩtwo kwa maitũ ikoneka gwake na tũgakĩona nowe suspect, gũtirĩ mũndũ o wothe ũrĩ wanyitithanio na gĩkuũ kĩa maitũ nĩguo ahingũrĩrwo failo twanjie athitangwo na thitango ya kũraga maitũ. Thikũ nini hĩtũku, ũrĩa weciragĩrio watabanirie njũragano ĩno ikio ngono hamwe na angĩ marĩ na indo ngũrani cia ũici, na hamwe nacio andũ a bamĩrĩ ĩno makauga nĩ matambũrĩte mĩrengeti, thani na indo ingĩ iria ciaiyĩtwo kwa maitũ wao. Hĩndĩ ĩrĩa twathire borithi thutha wa mũndũ ũcio kũnyitwo na maũndũ mangĩ ma ũici na tũgĩthiĩ tũkĩona indo citũku, nĩ twathire borithi nĩgetha mũndũ ũcio akuruhanio na gĩkuũ kĩu kĩa maitũ. No borithi a Githunguri makoretwo makiuga hatirĩ ũira mũiganu tondũ atĩ failo ya maitũ ndĩrĩ na handũ yandĩkĩtwo he kũndũ kwaiyĩtwo. No maitũ twarirwo statement ĩyo yandĩkĩtwo nĩ neighbors arĩa matangĩhotire kũmenya kana gwĩ kĩndũ kĩiyĩthayo tondũ mathire gũthara, mangĩendire kwamba gũthara muoyo. Rĩu borithi kuma Githunguri nĩ makoretwo makĩhũnga ekwĩrwo aya mahũri, na kũringana na DCI wa Githunguri makoretwo makĩgwetanio na kũragwo kwa Njoki, kuona ũmwe wao arĩ mũruti wĩra wa mũciĩ wa maitũ ũyũ, na thutha wa kũbutwo wĩra nĩ mahĩtia ngũrani, noguo ngero ĩno yacokire kũhuanĩka na agĩcoka gwĩthara. Nĩ andĩkĩtwo nĩ amũheaga tharaũ tondũ nĩ amũcokagĩria ruthi, ona ndũrerwo atĩ ona iria nĩ ekĩrĩte maĩ nĩgetha makosane na nĩgetha amũbuta harĩa atumia etire matuĩke witness akĩmũnengera mbeca tondũ nĩ aregagĩra gũkũ, na thutha ũcio agakorwo no acokaga kuo. Nĩkĩo tũkoragwo na ma atĩ nĩwe. Koguo no twendere thigari cia Githunguri matũrĩrie mũndũ ũcio indo icio cia gũkũ arutĩte kũ. Bamĩrĩ ĩno rĩu ĩrĩ na mwĩhoko atĩ obithaa rũhonge rwa DCI nĩ megũkinyanĩria kĩhoto kĩa maitũ wao. Ithuĩ tũngĩenda DCI atũteithie o ta ũrĩa angĩhota, atũteithie tondũ ena hinya ũcio, na ona njĩra ĩno ĩrakĩoneka ti nditũ mũno tondũ hena evidence ya gũkorwo ĩkĩhũthia nginya wĩra wake. Ona tũrĩegega tũtiramwĩra athiĩ agethe mũndũ hihi ũtangĩoneka. Ũguo nĩ tũrenda mũno atũteithĩrĩrie harĩa angĩhota, atũteithie tũhote kuona kĩhoto kĩa maitũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamba Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.